mwiroreri wa television ya Kameme Tv ngeithi cia mĩaraho ya muthenya wa umuthi mwihoko wakwa no rathie na mbere na muthenya waku oro wega muthenya wa juma tugacunga muhera hanini ni undu wa gugicererwo ni mohoro gitao mĩaraho ya muthenya wa umuthi no ndugakimake tondu twina mohoro kimumu na nigetha tukumenyithie uria thi irathie na mbere ikigariuraga njitagwo kuria wa gicimo tukiambiriria ni ati ruhonge rwa kuromboia urimi wa macani ni rutafanetie mihango ya uhandi wa miti mutito-ini wa Kiambico gicigo-ini kia ubunge gia Kiharo kaunti-ini ya Murang'a na mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi ni ararumanirira na mihango eno na riu ndirenda tuthie mweko kuria kaunti-ini ya Murang'a tunyitanire nake nigetha tumenyithie mihango eno haria kinyite na uria yambiriirie na gukorwo igiteithia aikaria guku na njira iriku Wambui agikorwo ni urajigua geithika miaraho ya muthenya wa umuthi no twire niki kirathie na mbere ku mwena ucio. Nidageithika muno gicimo na ngucokeria ngatho ni gutuhe kanya tukorwo tukiaranirie imwe kwa imwe kuma kaunti namba 21 turaririria uhoro wigie ruhonge ruria rutafanagia maundu megie kurima na mai ti uhoro wa macani gicimo guku ni aria marimaga aria makoragwo magibanga urimi wa mai rwitagwo National Irrigation Authority na tu mutito-ini wa Kiambico tongo batariria guku ni gicigo kia ubunge gia Kiharo thiini wa kaunti ya Murang'a tukite matongoretio ni mwandiki mukaru thiini wa ministry ya mai etagwo Joseph Irungu wa Iragu guku kaunti ya Murang'a jigua makimwita wa Iragu wa mai na ni akoretwo agitabania mibango mingi muno ya mai thiini wa kaunti ya Murang'a undu mwe no horo cio wa kugitira maria maturigiceirie mititu no igwa muthe mararumbuia horo wa mititu na njira ya kuhanda miti tukirora na njira ati kiroko ngiaria ni ngugite ati ni tukorwo tugikinya gikaro-ini giki ni tondu thirikari ni ihotorete muno gutigirira ni yanyagia mai icagi nyingi muno thiini wa kaunti ya Murang'a gitumi mai maingi ma Murang'a ni mathiaga Nairobi na iri ta njira ya gucokia guoko kuri ikaria Murang'a thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni koretwo itemete ikinya inene muno makinya maria tugutaririo ni PS ucio kana mwandiki mukaru tondu ari haha bwana PS karibu sana guku ni gwa Kameme TV geithia mwiroreri wa Kameme TV twire uria mureka guku mutito wa umuthi no kihutie cia mai tondu mau mutiuma naguo ni wega Wambui na Kameme ni undu wa kutuhe mweke wa kwaraniria na andu a Kenya umuthi twi guku tireto cia mai ni ndaigua nicio gukwaragia no ni ukioi mai makiumaga mititu koguo umuthi tukire kuhanda miti guku Murang'a metumi guo metaga ndigi maguru na tora celebrity area etagwo Africa Public Day Service Day Africa Public Service Day ni tora celebrity bururi wothe na ni gugikorwo PS ni agitumitwo handu ni ngagitumwo Murang'a na rage magitumwo kuria kungi koguo umuthi tukuhanda miti twina aria marutagira thirikari-ini na atongoria a kaunti ino ni uramona methutha wakwa na turenda kuhanda miti mutito uyu ona Wambui ni gukurio na ndukoima guku tahandite muti umwe na turahanda miti 2,000 guku mutito uyu witagwo Kiambico na ni imwe iri guku lower parts cia Murang'a gazetted na tuhanda miti yo 2,000 ni nguria arimi nao aria meha makuwe mundu muti wa hass wa avocado akuwe muti tondu twina miti 2,000 tondu National Irrigation Authority ni tuhete miti ni getha andu aitu mahote kuhanda koguo ke njuge ni guthi na mbere na kuongerera tree cover ya Murang'a tree cover ni njega tondu iri above the national average iri 14.5% no ningi hau tiho mwisho ni twagirwo ni tuongerere ni getha ukihote kuona Murang'a ni agia na miti ya kuigana ni tui ku hindi guku gutari miti Murang'a andu ni mageretie muno ona kuhanda miti micie yao migunda-ini yao ni getha tuhote gukorwo na environment iria twina umuthi ndeto cia mai kia tuhutirie cia mai cia mai ndeto ni nyingi na Wambui rucio uke kundu gwitagwo Gatanga nikuo turahingura muradi uria wa mbere muno ndambiririe bohoro itagwo mithanduku-ini na ni mithanduku-ini ni yari na ndeto guku Murang'a ndamiambiriria ni yatuikaga ndigukona na mai matheru ni kuririkana ndeto iyo mithanduku-ini ni ndiku andu ni maranyua mai na ndirenda kumihingura rucio ngikionaga miradi iri tureka Gatanga ni mingi na maundu ma mai Murang'a oguo uyu kugite ni ati Murang'a ni ati mai maingi ma Murang'a marorete Nairobi no ningi Murang'a nayo no muhaka gitigirwo na tunini twa gukinyua na ni tuo turageria gutambia matura-ini na tuguthi na mbere na gwika guo ndikwaria cia mai muno umuthi kenjerie hiru cio akon kuona kahinda oka nigetha tuhote kwaraniria
Ni wega muno bwana PS na ndiramenyithio ihinda ritu ni riathira ni ngubangite kwaraniria na uria urugamirire mititu no tondu ni tugukurehera riboti ino na njira nyandandu kuma horo-ini maitu ma utuku wa umuthi ni tugukorwo twaraniria nake tondu ni agutwira mititu itu tumitaga forest cover uria ihana miti ihanditwo na njira gikiro kiriku ni haturi na ni hatwerekeire ni ndakena ni kuona mwandiki mukaru ni umagaritio nginya ni member a bodi yake ni ndona mundu gwitwo Kihungi kuma kuria kangi mari haha ndona nginya mundu gwitwo Ng'ang'a engineer Ng'ang'a niwe MD wa kuria Mwasco na ingi atongoria ingi meginya guku nginya county commissioner wa Murang'a na tuko tukiaraniria nao nigetha matumenyithie maundu maria magiukite gwika guku na uria tukuhota gutangira maria maturigiceirie handu-ini ha muhuri bica witu wa Alfred Maina kuma mutitu wa Kiambico gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu county ya Murang'a wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Thegio Wambui na icio cia maĩ kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a. Tugithie na mbere ni ati mehariria ma kuhingurwo kwa mathukuru mweri-ini wa kenda riu ni mariku na one kuringana na minister wa githomo guku bururi-ini Professor George Magoha thukuru cikahingurwo tariki 1 mweri wa kenda mwaka uyu akiaria riria gucemanitie na anene ya mathukuru ma technical county-ini ya Kisumu. Magoha ni augire ati irembeko cia kuhumbira kanua orondo umwe na maniuro maĩ ma gwithamba moko thabuni orondo umwe na indo ingi iria ingi ciothe cia kwegitira COVID-19 ni cikuheanwo thiini wa thukuru ciothe ni thirikari o kirathi gibatie gukorwo na arutwo gatagati ga 15 na 20 na thukuru ciothe no nginyagia cikorwo na macini ya guthima urugari nicio thermal guns nigetha arutwo makorwo magicokereria mathomo wega. Guikorwo tukimiamukira ihinda ritari kunene wona yarikirira muriri wa Kameme TV no riu thaa ici uguo tugithie na mbere ni ati ruhonge rwa guthaitira mogwati ma hi na hi county-ini ya Narok narugite ati andu atatu ni matanyitwo kana ni manyititwo ni murimo wa COVID-19 county-ini no na one thutha wa muruti wira umwe kambuni-ini ya Safaricom gwikinyia Narok kuma county-ini ya Naikuru na kuonekana na homa ino riu ruhonge ruru ni ruritie muingi gukorwo ukihugana niguo gwithema na kugwatio kwa murimu uyu kuona county iria ingi irigiceirie na Narok ni ciandikithitie namba nene ya arwaru a murimu uyu. Wambui wa Maina no ratutamburukiria ndeto ici. Akiaria na andiki a mohoro nja ya wabici yake gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai augite ruhonge rwa guthaitira mogwati ma hi na hi kaunti-ini ya Narok ni rwambiriirie mihango ya gwethana na aria mahutanitie na arwaru aya hamwe na itanda 300. Ile hatua tunachukua ni kufanya tracing kuhakikisha ya kwamba watu wote ambao wamekuwa in contact na huyo mtu ambaye amepatikana pia watafute waingizwe isolation center wawe quarantine mpaka idhibitisho kama pia wako na hiyo COVID-19 ama hawana. Oho gavana ni oritie honge cia ugitiri kaunti-ini ya Narok utacokiria makinya ma kiwatho andu aria marohithia ciana cia thukuru nda na oho gukumithia ciiko cia kuruithia ciana cia airetu undu uria uhitukitwo ni mahinda. We cannot allow this thing to go, I know, and we have administrative unit up to the local level mpaka sub chief mpaka nyumba 10 who are there, so hakuna mtu ambaye hakuna kitu ambaye haitajulikana. I think we need to take stock of all the girls where they are, the status, and ensure that we get to the bottom of whoever is doing this, including those cases of FGM, because the Kenya constitution is clear. FGM is illegal in Kenya. It's not allowed. County Commissioner wa Narok Samuel Kemiti ni oritie muingi uria ungikorwo na ndariri cia murimu uyu kwiyumiria hamwe na aria mahutanitie na arwaru aya. Moja ningetaka kusihi mtu yote hata akisikia ako na hii ugonjwa aache kujificha, ajitokeze. Kuna matumaini kwa sababu tunajua wengi sasa wamepona. Na ni mzuri ukiwa una hii ugonjwa, tafadhali usisubue madaktari, usisubue askari kuja kukutafuta ukijificha, kwa sababu kuna wengine wanajificha. Wewe chukua hii ni bahati mbaya imekupata, lakini kuna matumaini, jipeleke kwa hospitali. Muingi ni uritie guthingatithia mitaratara iria heanitwo ni thirikari ya kwigita murimu uyu
kuona kaunti iria irigainie na Narok ta Nakuru, Migori na Kajiado ni ciandikithĩtie namba nene ya arwaru. Watu wa Narok, hasa hawa watu ambao wanaishi katika hapa town, Ololunga, uko Kilgoris na Rejangare, Lolgorian centers na sehemu zingine, waese kuhakikisha ya kwamba ile maagizo ama masharti ambaye imetolewa na Wizara ya Afya ifuatiliwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtũrekwa nĩ Wambui wa Maina. Tukima riboti neo ya Wambui, tucokereria riboti ĩrĩa ya thukuru nĩ atĩ meharĩria ma kũhingũrwo kwa mathukuru mweri-inĩ wa kenda rĩu nĩ marĩku, na nĩ kũringana na Minister wa Gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Professor George Magoha. Thukuru cikahingũrwo tarĩki 1 mweri wa kenda mwaka ũyũ, ona gũtuĩka mĩtaratara yothe ya kwĩgita na COVID-19 nĩ ĩgakorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Yo nĩ tũgũgĩkorwo ndĩkĩrĩ kĩingĩrana wega, no nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkũrehera ndeto icio na ndakiona riboti. In terms of preparedness, we have spoken of preparing the faculty. And the issue of the mask, every child and everybody, including the faculty and non-faculty, must wear masks. But I get worried when I visited an institution recently, and about 10% of them were wearing the mask wrong. If you are going to be able you are going to be the one to teach people how to wear a mask, you have to wear it yourself properly first, isn't it? And the most dangerous part is the nose, because it is open 24 hours, isn't it? The mouth only opens occasionally, like now I'm talking. If I wasn't talking, the mouth would not open. But people seem to be very happy to wear the mask covering. And sometimes it is not their fault. That's why those who are manufacturing masks should ensure that it is the correct size and that it fits comfortably, covering the mouth and nose together. What happens then when a child is found to be having high fever? I want to ensure that I would want to encourage you to have access. Each of your institutions should have access to a medical facility which is linked to them, so that any child that has fever, for example, should be quickly taken there. The fever can still be as a result of malaria or any other non-lethal viruses, so we don't stigmatize. What would happen if you confirm that the child has corona? I think that one is still in the bakery. We are consulting stakeholders, including the Ministry of Health. And the government will come out with an answer, because then do you close that institution alone, or do you close all of them? Nĩ riboti gĩmaine na ũrĩa mathukuru megũkorwo magĩcokereria mweri-inĩ wa kenda. Tũthiĩ kũrĩa Kiambu. Kumana na makaya na kĩrĩro kĩa aikari na akui a matatũ thĩinĩ wa thitĩnji ya Limuru, na one kumana na mathĩna marĩa mageragĩra makĩria ma kwaraha kwa maĩ na gũtendera rĩrĩa kwaura. Rĩu mũthubarĩ wa Limuru ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ marĩkĩtie waki wa thitĩnji ĩyo hamwe na mĩtaro ya gũte gĩko na maũno makĩria kwa gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana. Kũringana na arũgamĩrĩri a mũthubarĩ ũcio, mũbango wa tabarĩra ũyũ ũhũthĩrĩte ciringi milioni 60 gatagatĩ ka milioni 160 iria mamũkĩrĩte kuma kũrĩ bengi ya kĩmabũrũri nĩguo kũgacĩrithia rĩera na biacara oro ũndũ ũmwe na kũgemia mataũni matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Wanjiko na riboti ĩno makĩria. Akui a matatũ thitĩnji-inĩ ya Limuru nĩ matũgĩirie kũrĩka gwa tabarĩra ya waki wa thitĩnji ĩno gwĩkĩrwo matawa oro ũndũ ũmwe na gũthondekwo kwa mĩtaro ya gũte gĩko nĩ mũthubarĩ wa Limuru rungu rwa kĩgĩna gĩa bengi ya kĩmabũrũri ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kiambu. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa akui a matatũ thitĩnji-inĩ ĩno John Kamau nĩ matarĩirie mathĩna marĩa mararĩ namo thitĩnji ĩno ĩtanathondekwo. Kĩwanja gũ flood
na kugea na marima maingi ngari citu ikahuragwo na tugathiaga hathara no rukuma kiwanja kiarika ni tuonete ugaruruku munene na tugateithika tondu ngari riu itirathuka itirahuragwo tondu marima ni mathirire ningiona kwaura riu mai ni macontainitwo ni undu wa gwikirwo ni undu wa drainage system tondu gikiritwo wega na ni aramirio riu mai ni marafuru wega SACCOs iria ciakoragwo kuri Muru ni ciakoragwo na thina muno ciagite ha kuiga ngari ciao mbura nene andu ni mana magono gutonya kiharo giki andu makuogwo na mikokoteni arege magakuo na ng'ong'o tondu gitiahuthikaga hindi iria mbura yaura. Ningi maugite gwikirwo kwa matawa mwena uyu ni kugacirithĩtie ugitiri na njira nene ukiringithania na hau kabere. Andu taru guku no ngiuka utuku ni ukuona security ni njega ni undu wa matawa gwekirirwo matawa riu ni gukoragwo ukirutika wira wega muno. Hau kabere-ini ni kwari na insecurity to gutiakiri matawa na maundu ta macio. Matawa gwikirwo ni meheretie horo wa insecurity iria yakoretwo nene muno ona tiga ni horo wa curfew guku tugiri riu 24-hour economy no na kuhana oro uguo maugite thina uria matigitwo naguo riu ni uhoro wa takataka makiuria thirikari ya kaunti no kumarorera thina uyu. Iyo niyo challenge uhoro wa takataka na ni tukoretwo na micemanio iganona no ni turitwo housekeep bins ikurehwo na ni ikuhota kweheria thina ucio wa garbage tondu kuringana na uria kurathie kiwanja giki ni kinyitite andu aingi muno koguo garbage ni ihipaga every other time koguo hau no ho ingiuria county government itikire kunyitanira wega na Department of Environment gukiriaga garbage icio tondu guku gukiriona nikuo tuikaraga na ni undu wa health hazards. Kuringana na murugamiriri munene muthubari-ini wa Limuru Ndung'u Muna tabarĩra ni ũhũthĩrĩte ciringi mirioni 60 gatagati ga ciringi mirioni 160 iria mamũkirĩte kuma kũrĩ bengi ya kĩmabũrũri. Through the county government ni twaheirwo mirioni 160 na iria ciaganĩirio project 4. Project ya mbere iri Limuru bus park, project yengi kamba 1 km road iria irari, project yengi waste management na street lighting in Limuru town. Thitĩnji ĩno yathondekirwo kumana na makaya na kiriro kia aikari ya Limuru oro ũndũ ũmwe na kuya matatũ kumana na mathĩna maria mageragira. Ni tondu ni maturite na thina munene muno na makiuga ni magiagwo ni mai maria makoragwo magiukira guku bus park ona makiuga ni makoragwo na nduma makiuria bodi emateithie kumekera maundu macio. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku. Tukima Kiambu tucoke guku Nairobi na gwatinda githagathaga ukarioko thoko-ini ya miariro guku kaunti-ini ya Nairobi na one thutha wa ikundi igiri gukanirira iguru rigie uria thoko eno iria irakirwo weru igukorwo ikigairwo andu kuringana na aria maendagiria guku thoko eno maugite ati no nginyanagia omambe magairwo no indi marauga ati yambite kugairwo aria mataturaga guku riu kiria marenda maneo ni kiria kiri kiao aria maturaga thoko-ini eno. Ithuĩ tũtũrĩte mwarĩro kuma mwaka wa 2002 niguo ndokire mwarĩro ĩgethario mwaka wa 2007 tukiuma hau nja twaga gwa guthie twina mbara gatagati ga ikundi igiri kira kirutitwo tauni na ithuĩ tukoragwo haha gutire hindo mundu angiuma tauni okia gutige murango-ini gwaku na niwe tuire urangirite murango ucio aingira nyumba thiini ehuririe we otigwo urio haria barabara-ini gwaku ni tura apply uria principal secretary atwirite maratathi maitu ni turatwarire na list itu ni twanengerane rekei kihoto gitu kionekane tungihoya oro uguo tutire na bunjo ithuĩ aria mena bunjo ni acio marehwo nio marenda gutuhurithania na tutikuhurana ateti aitu ni manyitane mamenye uria problem itu igucoveka no ithuĩ tutikuingira baroti-ini. Ndio tulikuanga ndani kuanzia ile muda ilikuanga
wakati ilibomolewa tuliahidiwa sisi ndio tutapewa nafasi ya kwanza kuingia, lakini kuna mambo tumeshagundua sasa. Sisi hakuna mtu anatetea sisi. Sasa ile kitu mimi ningeomba wanya wanapitaga hapa kila leo wako na ushuhuda ati sisi tunakuaga hapa na kuna semekana ati sisi hatujulikani. Sasa hiyo ni sheria gani inafuatwa? Hiyo ni sheria gani inafuatwa? Mwenye amekaa akigojea soko na ati anatupiliwa bali. Mimi ile kitu ningeomba, ningeuliza wale watu wanakuaga na roho ya huruma, tafadhalini wenye wanahusika na hii mambo ya soko wasikubali kutuletea watu hatujui wametolewa pande gani. Hii kitu tupewe sisi kama watu wa area. Bila hiyo afadhali maandamano na tiaga asikuje, sisi hatuogopi. Tukitigana na ciawojeria riu tumurike ciegie uteti hanini na tuthie kuria kaunti-ini ya Naikuru. Atongoria kiama gia chama cha mashinani kuma gicigo-ini kia Rift Valley ni manyitite mbaru ngwataniro ya CCM na kiama kia Jubilee wiguana uria wiriga gukinyanirio ni mutongoria wa kiama giki Isaac Ruto rundomwe na utongoria wa kiama kia Jubilee. Atongoria mekwaragia mari kaunti-ini ya Naikuru hau kabere. Rureke twambe twamukire ripoti iyo. Press release from Nakuru County with all representatives from various parts of Rift Valley of the Chama cha Mashinani Party on the 26th of June 2020. My name is Dr. Peter Koros, reading this statement on behalf of the delegates that met here today. Press statement by Chama cha Mashinani members from Rift Valley. As we all know, Kenya has had its general elections in August 2017, where after some fundamental challenges, the Jubilee Party gained power and His Excellency President Uhuru Kenyatta was sworn in as Kenya's fourth president. The next general elections are due in August 2022, which is only 24 months away. On March 9th, 2018, the famous handshake agreement was reached between His Excellency Uhuru Kenyatta and former Prime Minister Right Honorable Raila Amolo Odinga of ODM. The main objectives of the handshake, as we all know, were and are to ensure no post-election violence ever breaks out again in the future. That Kenya becomes more inclusive, more prosperous, stronger, democratic nation, and 2020 to 2030 be Kenya's golden decade of devolution. To deliver these critical national goals, the Building Bridges Initiative, BBI, was formed. The final report of the PPI is due to be released soon, and as the Standard newspaper of June 25th, 2020 puts it, ticking time bomb, political alliances in Kenya rarely lasts an election cycle or referendum. In the light of the anticipated BBI's report, major constitutional amendments are also expected before coming general elections of 2022. In view of the foregoing and major changes expected in Kenya's political landscape, our political party, CCM, has made post-election cooperation agreement with the current ruling party, Jubilee Party. We should therefore not forget that the main aim of any political party is to secure power and exercise control over government for the sole purpose.
Aya, icio cia CCM horodo mwe na kiama kia Jubilee ni hoto gukorwo tugikinyia mohoro gitao miarahuko ya muthenya wa mothe Furahi Day, Members Day. Muthenya uyu ukoragwo na maritwa maingi na tugikorwo tugicemania mathaa ma hwaini ona nigetha tukiarie ciigie mathako. Ni njui mashabiki ya Liverpool tongoretio ni akina Carol Kings na aria angi othe marahotire ligi hwaĩ wa muthenya wa ira thutha wa Chelsea gutamura Man City thĩinĩ wa ngucanio ya EPL. Tugucemania mathaa ma hwaĩ-inĩ gĩa na mĩarahuko mĩega ũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria mũno makĩria ũndũ ũmwe ũkĩgitagĩra na COVID-19. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo tuma na wagaki wa Muthoni, ũgĩe na ihinda rĩega.